Kameme TV. Gakunyita ugeni miaraho ya omuthe guko ni gwa Kameme TV muthegi wa rurire na ni hida ria gukorwo tukiamukira mohoro gitau atauria turathie na mbere na gukimathiro ni andiki ya itore mabite hema kona itiganite cia bururi uyo ni njitagwo Maina Kehumo mucera wa bare ya mutaimere mathani ndo mogina ke Maina ni awa kumoro county ya Itanga kuria mwana wa Murang'a na ndikire nyiki thini wa studio twina Nyabro wa Musa metha otauri na njira ya cieko. Tukambĩrĩria nĩ atĩ kanjũ ya magavana nĩ tetete nĩ kinya rĩa gũkorwo makinyihirio mbeca iria iheagwo thirikari cia matũra kũringana na watho ũrĩa ũrahĩtũkirio nĩ mbunge wa ũgai wa kĩgĩna gĩa county. Kanjũ ĩno ĩkĩruta mũkana wa kũrũgamia mĩhang'o yothe kwa ihinda rĩa thikũ 10 ciũkĩte wona thirikari nene yaga gũkorwo ĩgĩcenjia mũrũgamo wayo na tũgũkorwo tũgĩthie kwa imwe nginya cikaro-inĩ ici kũrĩa mwandĩki witũ Batarwa Mwangi ambĩte hema na nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia ici makĩria. Batarwa Mwangi ngũnengererie mwaro. On the diversion of Kenya shillings 38 billion from county government funds by the national government. Members of the press, citizens of Kenya, the Council of Governors expresses its deep concern and unequivocal condemnation of the arbitrary diversion of development partners' conditional grants due to county governments in the consideration and passage of the county government's Additional Allocation Bill 2025. This blatant act is yet another attempt to systematically cripple service delivery across the 47 county governments, an affront to the devolution agenda as enshrined in the Constitution of Kenya 2010. From this deduction, county governments will lose a whooping Kenya shillings 38.4 billion of the additional allocations, of which Kenya shillings 24 billion are conditional grants from donors to support critical county projects in healthcare, agriculture, fisheries, water, roads, slum upgrading and infrastructure development. The other Kenya shillings 13 billion additional allocations from the national government are to fund jointly agreed ongoing projects such as industrial parks. This latest move is not an isolated incident, but rather a continuation of deliberate and unjustified reduction of equitable share of revenue under the pretext of revenue shortfalls. On the contrary, the national government has increased its expenditure by at least Kenya shillings 114 billion in the recently enacted Supplementary Appropriation Act 2025. The National Treasury attributes these cuts on the pretext that counties are not able to absorb the additional allocations in this financial year. These fallacious assertions depict how the national government casually handles their devolution agenda. It should be noted that counties had already made commitments to finance the ongoing projects. It is becoming increasingly apparent that these systematic budgetary cuts are designed to cripple county governments, hinder effective service delivery, and ultimately discredit and kill the devolved system of governance. By purposefully underfunding county governments, the national government is creating a crisis, only to turn around and put counties on the spot for failing to deliver essential services. This is a well-orchestrated scheme aimed at frustrating devolution and rolling back the gains made over the past decade. Moreover, it is both morally... Tugetigana na ici cia kanjũ ya magavana borithi mwena wa Magumu kina Ngovu county-inĩ ya Nyandarua nĩ maikĩtie ngono ekoirwo eri arĩa nĩ mwana na ithe gukorwo magĩkoirwo gukorwo magĩtongoria batoni ya mĩitũ
ire koretwo ikinyamaria muingi na njira ya kuiya mahiu mao. Ere acio maiketio ngono thutha wa ng'ombe raiyitwo mucini marigainie gukorwo ithinjirwo kwao kuria muingi urakorirwo kiruta mathogota na njira ya gucina nyumba yao na ngari ithatu. Irare ngucanio gatagati ka borithi na muingi wa Magumu mwena wa Kinangofu, maabitha a borithi makigeria kugiria muingi gutharikira ekuirwo eri ya wici kuria mwikuirwo wa gatatu arahotire gwithara riri naguo muingi urahotire gucina nyumba yao na ngari ithatu. Aikari maugite makoretwo magikwa kuri na biathara ya ngungo ikoretwo igitabanĩrio mucini ucio kuona ukoretwo uirigeirwo na rugiri rwaihu na ngui nene ikarerwo kuo na uguo gutire mundu ungirahotire guhithuria maundu maria makoretwo magitabanĩrio kuo. Kwina githĩnjĩro arĩkĩtie guthondeka guku, kwina marima arĩkĩtie kwenja, koguo gutire undu ona uriku andu mangĩarĩkirie kumenya ati kana mundu uyu kana ni undu urari hinya muno kumenya miendeo ya kana mithire ya mundu uyu. Ng'ombe iria irakorirwo ithinjirwo mucini ucio iraiyitwo kuma mucini umwe uria wiriga kuiyo ng'ombe igiri muthenya wa iyo, na mucini ucio ni kuonekete nyama cia ng'ombe ingi na marima mariku maria makoretwo magiteo thakame na tatha thutha wa ng'ombe guthinjwo. Ndirehokete na ndire ingi na ndi mutumia wa ndigwa na ndi nacio. Ndiriga mundu wa itura no agwite uguo to ni akui na no wende igwa witeire ng'ombe. Na twathi gwake twakora we ni athondekete githinjiro kiega na kambango kega na gwa thakame na gwa kina twakora ng'ombe nyingi biũ ta 25 ciurite kuu cithinjirwo kuu na ng'ombe ta igiri citigarite to ngigwo kumia twari na ng'ombe ithatu rudari turi ciothe cirairu na wiki imwe gutiri mundu wina ng'ombe thiini wa itura riri na mburi icio cigithira. Ekuirwo acio mahingiritwo ceceni-ini ya borithi ya Njabine kuria muingi uhinyiriirie maabitha a borithi gutigirira ekuirwo acio ni maumbũrania batoni yao yothe. Ndagatuike guthia hingirwo acoke ningi ahingũrĩrwo ringi tondu ningi ahingũrĩrwo ri atuike ningi ni acetwo free ri ni ingiuga mundu uyu oho uria kwagiriire nigetha atuike ndagatuike ningi ni gucoka ringi o ringi guka gutunyarira. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Nacio wabici cia kuheana motungata ma thirikari gicigo-inĩ mbunge gĩa Kiharu kaunti-inĩ ya Murang'a iratindire ire hinge muthenya wa ira. Undu uyu ukihanika muthenya umwe tu thutha wa maabitha a thirikari na arĩa mabatie gukorwo magicihuthira gukorwo making'athĩra igongona rĩa gucihingũra. Uria urekinyitie kana muingi uria urekinyitie gukorwo getha motungata kuu maratungatĩrwo wabici-inĩ cia tene kuria rĩu matetete ni gukorwo matekwamũkĩra motungata kuma wabici-inĩ njerũ ona kuhana ũguo akirugoria Ndindi Nyoro gĩte wĩra wake nĩ kũrutĩra muingi wĩra. Niĩ ta MP wa Kiharu ngĩona Ngai nĩ ahete kanya kanene muno ga kũmũtungata ta MP wa Kiharu. No njikarĩire gĩtĩ gĩkĩ no nyonete nĩ gĩtĩ kĩ wĩra mũingĩ muno na nĩ gĩtũmĩte ngahe gĩtĩo arĩa manaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire mbere yakwa. Nĩ tondũ kũrĩ maikarĩire rĩrĩa gũtarĩ CDF, kũrĩ maikarĩire rĩrĩa CDF karĩ kanini, atĩ ona akĩendaga gwaka horo ta ĩno gũtiarĩ na ũhoti wa kĩmũhuko wa mbeca cia thirikari gũkorwo magĩkinyanĩria tabarĩra ta ici. Na ingĩ ao reke ndĩmwĩre ũhoro wa ma, amwe arĩa nĩ ambunge aitũ a tene o ta ũrĩa na ambunge ingĩ a bũrũri wa Kenya a tene, ũkoraga mũndũ ũcio nĩ ahũthĩrire nginya mbeca ciake iria arĩhagwo hĩndĩ ĩyo agĩcoka rĩu ndakĩrĩ wĩra-inĩ ũcio, ngona tũngĩriganĩrwo nĩo titakĩhoto. Na ngona nĩ wega niĩ ta MP wa Kiharu Ngai ahete kanya rĩu ahotithia tũgwĩtania mĩako ĩrĩa tũraka na MP othe arĩa manatũrũgamĩrĩra Kiharu. Oya imwe kwa imwe tukiuma Kiharu tucoke gũkũ Nyairobi. Thirikari nĩ ũrĩtio gũtigĩrĩra atĩ mitambo ya internet thĩinĩ wa kaunti itiganĩte
iri na hinya wa gukorwo kigana niguo guteithiriria hari gukinyaniria mitaratara ya uthii wa nambere motungata-ini ma kuheana title. Ritana riketio ni anyitite miruhonge-ini rwa wendia na uguri wa migunda aria moigite gukorwo mutaratara uyu utakinyanire kaunti-ini itiganite ni gukorwo gutari na internet ciina hinya ni undu umwe wa maria marehete uhotomi kana uhotomu hari ukinyaniria wa motungata ya bururi witũ ya Kenya ĩngĩteithĩrĩria kuona atĩ land registration to ciothe cia county sub county at all levels nĩ ciatuĩka digitized, nĩ ciathiĩ mũtandao-inĩ, maũndũ matimehere gwĩkwo nĩ mũndũ manually, manjie gwĩkwo within the system. Na tuona system digitization yekwo nĩ tũĩ kũrĩ county ciĩkĩte maũndũ macio na nĩ tũra appreciate, nĩ tũĩ ministry ĩrĩ kũrĩa the main registry ya bũrũri wa Kenya at the house nĩ ĩkĩte ũguo, na nĩ tũkũngĩhoya atĩ process ĩno ĩna kũmwe nĩ ĩrarehe issues nĩ tondũ rĩngĩ kũmwe nĩ network, kũrĩa kũngĩ kaũndũ karathiĩ gagachukua ihinda iraihu tondu ndiratuĩka affected wega uria kwagĩrĩire, na koguo nĩ tũngĩhoya nigetha gũtikagĩe gap hĩndĩ ĩmwe process ĩkoya ihinda iraihu nĩ tondũ system cirĩ down kana na harĩa behind the system ndĩraya na mũndũ wa gũ pick up. Nĩ tũngĩhoya maũndũ macio thirikari ĩcũthĩrĩrie, kũngĩ kũrabatara training ya aruti a wĩra a thirikari. Kĩama gĩkĩ kĩa RESA nĩ ũndũ nĩ kĩhotete kũgitĩra aria maguraga plots rĩngĩ hihi mangĩkorwo makĩhenio, no rĩu ihinda rĩrĩ nĩ tuonete ihinda rĩega mũno, kahinda ka mĩaka ĩrĩa yothe RESA ĩkoretwo ĩrĩ ho gũtirĩ andũ macokete kũrĩra. Kambuni iria ciothe ciĩ thĩinĩ wa RESA nĩ ikoretwo cithuthurĩtio na ikamenyekana atĩ nĩ ikũhota kwendia mĩgũnda mĩkinyanĩru, koguo arĩa othe maragura mĩgũnda nĩ moke magũre na RESA kana ciama ciothe kana kambuni ciothe ciandĩkithĩtie thĩinĩ wa RESA, tondũ hau nĩ maramenya atĩrĩrĩ kambuni icio nĩ ithuthuretio nĩ RESA ikamenyeka atĩ ciĩna ũigĩrĩrĩki wa kũheana title deeds, ciĩna ũigĩrĩrĩki wa kwendia mĩgũnda ĩtarĩ na double allocation. Nake gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ni ateteire kuhuthika gwa kigina gya ciringi milioni 4 hari kugurira cai maabitha ruhonge rwa ungania wa magoti thiini wa county, akiuga ino ni njira ya kumongerera mayu wira-ini wao. Waiguru igete maabitha aya makoretwo makiroka tene mathoko-ini kugania mbeca o riria marariho ciringi 15,000 oro mweri, akiuga riu ndecoga muhera. Thutha wa gavana Waiguru gwikinya kamiti-ini ya mbunge ya Senate ĩgiĩ mathabu na gũkũrĩkana atĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩhũthĩrĩte kĩgĩna gĩa ciringi milioni 4 harĩ kũgũrĩra cai aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa ũngania wa magoti, Waiguru nĩ ateteire itua rĩrĩ. Andũ makĩaria mũno ũhoro wa ciringi milioni 4. Ndĩrenda kwarĩria aya a health nĩ ũndũ nĩtũmahete target maume hau 41% ĩyo tũkinyĩte tuthie ginya 60-70, na nejue mugithie ginya 60-70 ni mukorwo mukiruta wira ginya overtime. Kũringana na gavana Waiguru ndarĩ na ũndũ o wothe wa gwĩcokera, akiuga maabitha aya makoretwo makĩarahũka kĩroko gĩa tene kũngania mbeca mathoko-inĩ. Wang'uru Gutus lori igĩkinya makorwo ho nĩ ũndũ wa kũngania kĩ revenue maturuteire kũngania twari 300, rĩu tũkinyĩte hakuhĩ 700 million. Waiguru augĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩa kũmongerera mayũ wĩra-inĩ wao rĩrĩ makoretwo makĩhe mũcara wa ciringi 15,000 mweri, ona thengia gũkorwo makĩrogota makĩria ma milioni 600. Nĩ manyuire cai wa milioni 4 mwaka mũgima. Nĩ revenue officers tũrĩhaga only 15,000 shillings per month. Na nĩ mũĩ 15,000 ingĩkũhe ũmũthĩ ngwĩre ũcio nĩguo mũcara waku, mũndũ arigagwo kwambĩrĩria mwena ũrĩkũ. Waiguru augĩte gũthiĩ na mbere na kũmagũrĩra cai kumana na wĩra ũrĩa makoretwo makĩruta na nĩ ndeto gũtambio honge-inĩ ciothe. Ikinye nginya 8 acio tũrarĩha 15 na ndũrenda kũmahe nginya allowance makwĩra kwĩna heo mũno kĩroko.
ati tumongerere a small allowance for breakfast na aria mararuta wira nginya thaa 4 cia utuku consider a small allowance for evening. Hini ni Waiguru akirutira mukana maabitha thirikari-ini yake aria mekuthira kigina kia muingi uria gutagiriire. Ona to acio a revenue, ona ya health turaera marute wira overtime. When you work overtime, we will consider the service that you have given to this county. Handu-ini ya Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga, Njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Tugitigana na riboti ya Wainaina wa Kĩarie nake mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji oigĩte thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũthondeka mĩtaratara mĩrũmu ya kũgitĩra Kenya arĩa mararuta wĩra nja ya bũrũri. Mũkũnji oigĩte a Kenya aingĩ arĩa marĩ mawĩra ngũrani nja wa bũrũri makoretwo makinyamario nĩ aandĩki kuona gũtirĩ mĩtaratara mĩrũmu ya kũmarũmbũiya. Akiaria hĩndĩ ya kwambĩrĩria waki wa nyũmba ĩrĩa kana iria ithomagĩrwo maũndũ ma kĩrĩu gĩcigo-inĩ kĩu, Mũkũnji oigĩte thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũthondeka mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ ithenya-inĩ rĩa gũtwara mbeũ njĩthĩ ikarute wĩra nja ya bũrũri. Hiyo program mimi naomba serikali ikate hiyo program with immediate effect. Don't have a concrete policy ya kuhakikisha watu wetu wako safe wakienda huko nje. Hiyo program ya serikali iwekwe nyuma, program kama hizi za ICT hubs ziwekwe mbele na zile zingine za kuongeza value addition ziongezwe mbele zaidi. Lakini maneno ya serikali kusema inatuma vijana wetu Saudi Arabia is not the best program for the government of Kenya. Kama mtu anaweza enda kule aende, lakini ifai kuwa ni serikali inafukuza vijana wetu Kenya wakiwa ndani ya nchi. Na mimi nashauri rais, Hustler Fund ile ulileta, hiyo Hustler Fund haisaidii vijana. Hiyo Hustler Fund ilikuwa imewekwa pale kuwa utapeli, kwa sababu pesa yake yote ilienda kwa mifuko ya wachache. Wewe ongeza pesa kwa Youth Fund, ongeza pesa kwa Uwezo Fund, ongeza pesa kwa Women Fund, ndio tuweze kuhakikisha ile pesa inaletwa hapa inafanyia hawa vikundi za vijana kazi na inafanya vijana wetu waendeleze kazi yao. Ningĩ mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo kũrora ũgima wao wa magego na njĩra ya kuonaga ndagĩtarĩ mahinda kwa mahinda. Rĩtana rĩrĩ rĩraikirio hĩndĩ ya mũthe wa kĩmabũrũri wa ũgima wa magego mwena wa Maringo kaunti-inĩ ya Nairobi, kũrĩa mũingĩ wa mwena ũcio ũrakorirwo kĩamũkĩra motungata matarĩ marĩhi ma magego ta ũrĩa mwandĩki witũ Matthew Ndung'u aratarĩria. Arĩ njĩra ya gũkũngũĩra mũthĩ wa kĩmabũrũri wa ũgima wa magego, mũingĩ wa wodi ya Hamza, Maringo na Bahati ũgunĩkĩte na motungata matiganĩte ma ũgima wa mwĩrĩ hatarĩ marĩhi. Rĩrĩ ingĩ makoretwo makĩremwo nĩ nditi ya marĩhi ma thibitarĩ kumana na mogarũrũku sekta-inĩ ĩno. MCA wa mwena ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Patrick Mwangi Macharia nĩwe ũharĩirie motungata mayo nyitanĩri-inĩ na honge ingĩ cia ũgima wa mwĩrĩ, ũrĩa moete mweke ũyũ kũrũria mũingĩ ũroragia ũgima wa magego na gwĩthema kũmunyagwo magego rĩrĩa matura. Ũguo ndagĩtarĩ mũnene witũ auga ũmũthĩ nĩ World Oral Health Day, celebrate every 20th of March every year, na ũndũ ta ũyũ nĩ ũrahappen nginya mabũrũri marĩa mangĩ because it's something which is international. Na nĩkĩo ũmũthĩ tũbangire rĩrĩa ndĩraria na ndagĩtarĩ tũgĩbanga atĩ ũmũthĩ tũke gũkũ tũhe andũ free dental services. Mũingĩ wamũkĩrĩte motungata ma bata ta kũrigitwo maitho na kũheo macicio, gũthimwo mũrimũ wa cukari gatagatĩ ka maingĩ marĩa makenereire. On top of that, our director auga nĩ atĩ ona ũmũthĩ nĩ tũragitĩrigita na ũhoro wa maitho. Tau haha hena andũ maheo maitho ma gũthoma macicio maheo tũhũ.
macicio macio mundu angithi kura kungi mathia makwa ni bia no muthi mararo maitho mundu ena thina wa maitho ma guthoma akaheo macicio macio ni kwina maundu mangi ma TB marathimanwo guku maundu ma pressure na macukari marathimanwo guku koguo muthi muthenya mwega na turakena ni undu wa gukorwo twi guku no rigitani urathi na mbere ngukite ni thina wa magego na thina wa maitho na ndaheo miwani na miwani yo ndetitio 15,000 no muthi ndaheo free ndina mwana haha na kirathinagio ni maitho no ena miwani ahetwo kuria kwa Lions erwo ndangiamba kuhe wengi no ni akurwo magego mekumuthinagia thutha wa insurance yogima wa mwiri ya NHIF gucenjio na motungata maya guthamirio mutambo-ini wa SHA akenya ingi maruga makoretwo na nditi gwetha motungata matiganite thirikari riu ikiurio gacirithie mubango wa SHA niguo muingi utige gutangika ugiconsidaga ate SHA ndiraruta wira ugathie kundu thibitari cia kanjo ukerwo ndungihota kurorwo utari ura register SHA ugacokio mucie wathie ringi andu mena insurance ona umakerwo matingirorwo no umuthi ni twauga ngatho nyingi muno ni undu wa Ngai gutukinyaniria na muheshimiwa guturora na njira ya mwanya tia heshimiwa ingi mahotaga gwika maundu ta maya handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwo ni Mathio Ndung'u wa Mbugua nao andu atatu ni marakurio magikio ngono thiini wa virigiceni ria yatabanirio ni ruhonge rwa NACADA guku Nairobi kumana na wendia wa shisha ta uria mwandiki witu Nduta wa Mbuthia araitherania riri bara ya kurwa na wendia na uhuthiri wa dawa cia kurebia muthemba wa shisha rathie na mbere guku bururi-ini maabitha ruhonge rwa kurwa na dawa cia kurebia rwa NACADA ni ruikitie ngono andu atatu magikuruhanio na wendia wa shisha maabitha aya mahithukire irabu igiri guku Nairobi kuria makorete wendia wa shisha ugithie na mbere James Kosgei ni abitha wa NACADA na uria ugutongoragia mihang'o ino akiuga ni mahithukirie cuba 51 cia shisha na oho mahithukia 56 ya micamo ngurani ya shisha thiini wa nyumba ici cieri. In total we have today netted 51 shisha bongs, 56 assorted flavors of different flavors, assorted paraphernalia that is used to make shisha, and also 3 suspects that we have been able to arrest and they'll be subjected to the legal redress. Kosgei niongereire na kuga no meguthie na mbere na kuhitana na wendia wa dawa ici kuria augite ni mahithukagira irabu ici kaingi niguo gutigirira matina twarithia na mbere wendia wa shisha itemi-ini ria kuhukia uhuthiri wa shisha kaimana. Once we leave the place, we actually monitor. Occasionally we go there and see, and from the 2 facilities that we were earlier on, it has indicated that they could be offering 1 or 2, but in a very discreet manner. We are still going back there. We are just giving them a warning. Kosgei ni arutite mukana kuri aria othe maratwarithia na mbere wendia wa dawa ici ari hamwe na irabu ingi akiuga birigiceni ni irathie na mbere bururi-ini wothe niguo kuhitana nao. And I want to give caution to all the other facilities and outlets within Nairobi and the country at large that their days are numbered when it comes to shisha. We are there. We'll be moving throughout the country. We have our teams across the country and they are operating in a multi-agency approach. So we are just giving them a warning that your days are numbered. Please desist from offering shisha for sale. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Nduta wa Mbuthia. Tukimereka kuria mwena wa Nyandarua andu ethi kuma kaunti ya Nyandarua ni magurikite na uteithio wa kothi itiganite cia moko kuma kuri thirikari ya kaunti iyo. Andu ethi matanyihirigana 98 kuma gicigo mbuga gia Kinangop nio magunikite na kothi ici. Mubango uria thirikari ya Nyandarua itanyite gutambia icigo ciothe 4 cia kaunti iyo niguo kumateithiriria gwikuria. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni anjĩrĩirie mũbango wa gũteithĩrĩria andũ ethĩ na kothi itiganĩte cia moko nĩguo mahote kwĩrũgamia mĩtũrĩre-inĩ yao. Kĩoguo nĩ ndĩrahimitha aciari arĩa mena kũu nja mena ciana matoĩ kũrĩa mangĩcitwara macirehe gũkũ Kinangop Vocational Training Center cigwatĩre kothi cia moko na nĩ megũteithĩka. Akiaria thutha wa gũcera thukuru-inĩ wa kothi cia moko mwena wa Kinangop,
mwandĩki rũhonge rwa gĩthomo Nyandarua Vakumaiswa wa Mbogo onetie andũ ethĩ kũhĩmbĩria kothi ici nĩguo mahote gwĩkũria. Tũrĩ akenu ta thukuru ũyũ tondũ program ĩno nĩ tũreheire andũ aingĩ na tũkahota gũtrain na tũkahota nginya kuonanĩrĩria kĩonereria kĩega gwĩ thukuru ici ingĩ. Nĩ tũrenda gũciũria onacio cihĩmbĩrie program ta ĩno matũũra-inĩ mao na nĩgetha andũ arĩa mamarigicĩirie mahote onao gũteithĩka wega. Ongereire mĩeke ya mawĩra maingĩ ĩrĩa ĩreyumĩria thĩinĩ wa nja wa bũrũri ĩrabatara ataaramu mohĩgĩire na ũũgĩ wa kothi ici na arĩa mena maratathi ma kuonania kothi ĩrĩa mathomeire. Program ĩno nĩ ngwenda gũcokeria kaunti itũ ya Nyandarua ngatho twambĩrĩirio nĩ mũtongoria witũ His Excellency Dr. Kerry Badirisha nĩ ũndũ wa gwĩciria andũ arĩa ajua kari kana mabundi arĩa twĩnao gũkũ thĩinĩ the county. Mwena-inĩ wao ayuthi arĩa magunĩkĩte na kothi ici Nyandarua nĩ monanĩtie mwĩhoko wa kũgunĩka kũhĩtũkĩra mĩeke ya mawĩra ma moko. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo na Seku wa Kahũngũ. Riboti ĩyo nĩyo ĩratũtirihĩra mohoro maitũ gĩtaũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngorwo ngĩkwendithĩria weekend njega na ũkorwo ũgĩtongorio nĩ nyene. Niĩ hau nĩho ngũkorwo ngĩtirihĩra na njĩtagwo Maina Kĩuma mũcera wa mbari ya mũtaĩ mere mathani ndomogi nake Maina nĩ yao na ndikiuma nyiki tuma na mwale wa mũca metha-inĩ ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Ngai njega.